Yes, rwimbo rwega rugetuhingurira tabarira itu ya taukirwo ni mathaa mega muno makiria na ni hatuka ni thiini wa tabarira no ya taukirwo na tugakorwo tukendiriria maundu maria we ukoragwo gituria koguo tugakunyita wega muno makiria haha thiini wa tabarira ino nigetha tukorwo tugitirithia hamwe kunyita ugeni na ngwire karibu sana ni njitagwo Kimani wa Ema na ni njitikaga Kathikei muthikiriria witu kana mwiroreri witu ni tuoka o ringi tuthome uhoro wigie cells and microbes kana tunyamu twi muoyo ni tuo tumingini na thiini wa tabarira ino ri tumarikania ati tabarira ino tuthomaga tabarira ya biology na tukiuga biology ri ni kumaanisha tuthomaga kindu githorimetwo through microscope kindu kirarorwo na microscope kana kindu githomithanitio ni aingi koguo ona ithuĩ twi part ya aria mathomithanetie na tabarira no turehaga ri ni thomagwo na ruthiomi rwa Gikuyu ni thomagwo na ruthiomi rwa Githungu ni kuri rwa Githweri ni kuri rwa ruga iria ingi ciothe koguo understanding yaku haria gukira no uthome show ino handu hangi no uthome haha haitu no umione kundu kungi koguo we welcome you na tukwira ni thengio no ndwa kunyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa muthe tugithomithania uhoro wigi cells and microbes karibuni na tuki explain ndeto ino turakorwo tukiririria kana interest itu muno makiria ni gukoragwo kwina explanation kwina maundu matiganite for example taru ino turabundithania na maundu mothe mekitwo thuthuria ni thiini wa laboratory through microscope koguo tukahota kurehe na undu ucio tiguo uratuma ati tuhote gukorwo tukiurehe haha ati nigetha we ukorwo ukigia na kindu na understanding iyo koguo kuri andu mahuthagira ngina tradition way na bado no part of ku explain maundu ma megie thero na ciubeni ni tonekana maitho kandu tene gutia kiri maundu macio ri kuri taru for example kuri andu metikitie thiini wa society mangikorwo mararehe kana makahota ku display undu ucio ri na gukage na understanding ye the better no ithui thiini wa program ino tukorwo tugiteithio ni mutaramu Grace to ni we ni athiaga rabu na ni akaga ngina uthuthuria ucio koguo ithui turarehe information kindu gikitwo na microscope na tugakorwo tugikireha koguo we urakorwo kiuria giothe taru for example kuri andu marenda kumenya mirimu maundu macio mothe nigetha tukorwo tukirehe undu nigetha ukorwo we understand ri nikio thia laboratory tugakorwo tugikurehera maundu maya na njira iria ukota ku understand so gitumi gitu kinene ni we ugie na understanding no huthu wa guthoma maundu ma biology mirimu-ini mimera-ini maundu ta macio nikio tukorwo twihana nigetha tukorwo tukimake ndeto ino ikorwo ina uraithi thiini wa kukunyita na ukorwo ki understand kigithia na mbere tukorwo tukiurania niki na niki na tukiuga uhoro wigie biology ni kumaanisha microscope haria raingirira ni kumaanisha ni ciumbe nini iria itonekanaga na maitho kana tunyamu tunini twi muoyo right now muthe turandiriria uhoro wigie topic iria mwiroreri witu kana follower witu akoretwo agituria na tondu ciuria ciothe tukorwo tukiuria haha kana topic iria ciothe tukorwo tukirehe ni athikiriria aitu kana eroreri kana followers ato nyamu twi muoyo kana followers aria maragiturora ngina kuria kwa media magakorwo magituria na itu tugakorwo tukimarehera live so umuthi turarehe ndeto ino yitagwo jaundice jaundice ni murimu na ni mwiroreri waturitie tungimirehe no akorwo gikena muno na riu muthenya ni wa kinya wa murimu witagwo jaundice tumenye murimu niki na point ya mbere what is jaundice kana murimu wa jaundice ni uriku murimu wa jaundice ri ni uria unyitaga murwaru ugakorwo wina ngothi kana maitho maku magatani yero na murimu uyu ukosagwo ni kindu gitagwo bilirubin bilirubin ri ikoragwo thiini wa thakame yes koguo ni kuga ati murimu uyu ri riria tondu ungikora mundu ina murimu kana ena ngothi yake ni cenjetie kara igakorwo yero toguo wauga na maitho magakorwo me yero ukamenya ucio ni murimu wa jaundice koguo kira kiratuma turaithithie tondu waya tukuigwa jaundice ukarimo niki koguo ni murimu uria ukoraga mundu ena maitho mena yero kana ngothi yake ni ambiriria ukorwo yellowish na nikio toguo watwira ati uhoro wigie ngina thakame-ini yake ri ina thakame yake ina yero nyingi ina yero substance bilirubin ino ri ndikoragwo processed kana ndikoragwo process yayo ri ndikoragwo ithiete na njira iria ibatie tungitaura hanini na tuhuthire mbica ino ri please ndiroka ni urarora mbica ino ni uramirora okay so agikorwo ni urarora mbica ino kwenda kuga atiriri thero ndune cia thakame ciakura ni cithiagwo ni mwiri
Na matigio mamwe ma kemiko iria cithondekagwo nĩ gũthĩa gũkũ, matigio mamwe metagwo bilirubin. Koguo kemiko ĩno ĩtagwo bilirubin. Rĩu bilirubin ĩno-rĩ, ĩtinangagio nĩ ini nĩgetha ĩkauma mwĩrĩ na njĩra ya kĩoro kana njĩra ya mathugumo. No mũndũ angĩkorwo na jaundice, tũhũthĩre ngerekano ya mwana, thero ndune cia thakame ciakua, tondũ ini rĩtikũrĩte-rĩ na rĩtirĩ na hinya wa gũtinagia bilirubin-rĩ, bilirubin ĩkaingĩha, then mwana agakorwo na rangi ũyũ wa ngoikoni na mũrimũ ũyũ tũreta jaundice. Yeah. Right. Na kũrĩ andũ mangĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, rĩngĩ kwĩna types nyingĩ cia jaundice na no twende gũcimenya. Tarĩu for example nĩ ũkoraga atĩ rĩrĩa before ini nĩyo ĩtagwo prehepatic, gũgakorwo kwĩna thĩna wa thakame gũburu, ũkoragwo ũndũ ũcio wĩho, ũguo ĩyo nĩ type ĩmwe. Na thĩinĩ wa ini nĩyo wakora ini rĩrĩ rĩna thĩna, ũguo icio nĩcio type. Na hena bado after the liver, ĩyo nĩ post hepatic, ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩkĩrehe thĩna wa kũblock. Ũguo number 1, thĩna ũmwe wa jaundice nĩ thĩinĩ wa thakame, na ya kerĩ nĩ rĩrĩa ini rĩna thĩna, ya gatatũ nĩ rĩrĩa kwĩna blockage, nĩyo gwĩtagwo kũhingĩrĩrio, na harĩa nĩyo wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũbaibũ wa nyongo wakorwo ũkĩblock, ũgakora rĩngĩ nĩ blocketwo na gallstone, koguo kũmenya gũtirĩ process ĩrathiĩ na mbere harĩa. So icio nĩcio types cia jaundice. Na ũngĩenda kũmenya symptoms kana nĩ kũrĩ common symptoms iria no nginya cikorwo ho wĩna mũrimũ ũyũ, ya ndariri no nginya cikorwo ho wĩna mũrimũ ũyũ wa jaundice, nĩ ũgũkora wĩna ngothi ya yellow kana maitho maku nĩ matanire yellow, nĩ ũgwĩkora wĩna mathugumo maku ũgĩthi kĩoro kĩnini nĩ mairũ kana nĩ pale, nona ti mego wazi mena wĩirũ wĩho, ũgakora wĩna mũrimũ ũcio wa jaundice. Nĩ ũgwĩkora wĩna pale stool, as in kĩoro gĩaku kĩnene kĩna karangi kana gĩtihiana wega, ti ũrĩa ũkĩmenyerete kana ti ũrĩa gĩkoragwo kĩnomo, na nĩ ũgũkora nĩ ũrethũa mũno, nĩ ũgũkora nĩ ũranoga kana rĩmwe ũgakora nda yaku nĩ ĩna ruo. Right. Na kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũũria harĩa kĩũria kana arakorwo akĩũria atĩrĩrĩ, hihi-rĩ mũrimũ ũyũ ũnyitaga andũ arĩkũ? Ũnyitaga number 1 no hote kuga atĩrĩrĩ andũ agima, ũguo nĩ kuga mũndũ wĩna mĩaka 14 na kwambata na igũrũ, nĩ akoragwo tondũ kwĩna thĩna wa mũno ini na kwĩna infection kana rĩngĩ kwĩna blockage ĩyo twakorwo tũkĩaria, ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita andũ agima. Ũguo andũ agima nĩ wakĩigua mũno ĩkoragwo ĩgĩũka through mũrimũ wa ini, na mĩrimũ ya ini nĩ mĩingĩ mũno, nĩ tũrĩũka kwarĩrĩria mĩrimũ ĩyo, na rĩngĩ kwĩna infection ya ini kana rĩngĩ kwĩna blockage ĩrĩa ĩtaratwara bile ĩrĩa tugire harĩa. Na andũ a kerĩ nĩ ciana, ona ciana nĩ nyitaga mũrimũ ũyũ, na mũno makĩria koguo ini rĩu rĩtirakorwo rĩkĩmachua, wakora mwana ũcio ini rĩake rĩtirakorwo rĩgĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona rĩtirakorwo rĩkĩruta wĩra ũrĩa ũbatiĩ ini rĩu rĩbatiĩ kũruta. Ũguo ini rĩrĩa rĩkĩrega kũruta wĩra ũcio-rĩ, nĩ kuga atĩ ini rĩrĩa rĩtirahota gũkorwo rĩgĩkũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, maturity ya ini rĩrĩa-rĩ rĩtiraruta wĩra, ũguo nĩ kũhetũkĩra ciana. Na point ĩyo ĩngĩ-rĩ nĩ kũũria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ-rĩ wonekanaga atĩa, kana ndagĩtarĩ maronaga atĩa? Mũrimũ ũyũ wonekanaga atĩa? Mũrimũ ũyũ-rĩ no ũthire ũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ arore maitho maku ona kana ngothi yaku. Mũrimũ ũyũ nĩ ũthimagwo thakame nĩgetha ũkarorwo kana bilirubin ĩno yaku-rĩ kana liver kana ciĩ sawa, kana nĩ wĩkagwo scan ya ultrasound kana CTC. Na andũ no mende kũũria atĩrĩrĩ, hihi ingĩkorwo twĩna mũrimũ ta ũyũ kana rĩngĩ kwĩna mũrata wakwa wĩna ndariri ta icio-rĩ, nĩ atĩa angĩhota gwĩka? Na for example treatment yao kana ũrĩa mũndũ angĩenda gũthondekwo, mũndũ athondekaga kĩrĩa kĩracũngĩrĩria. Tondũ hau twagweta jaundice maita maigana ũna 3 times, koguo mũndũ ũcio no nginya arorwo atĩrĩrĩ kana nĩ infection, oko nĩ infection cithondekwo, angĩkorwo nĩ blockage ĩho thĩinĩ wa mĩbaibũ yaku, no nginya ĩthondekwo exactly blockage ĩyo yeherio. Kana okorwo nĩ ini rĩna thĩna rĩkorwo rĩkĩrorwo ini rĩu-rĩ nĩ rĩrĩo rĩna thĩna, so no nginya mamenye atĩrĩrĩ
jaundice no irarehwo niki exactly koguo mego treat kuringana koguo andu aya atatu ri ni marorete jaundice kuri mundu arorete jaundice infection kuri mundu arorete jaundice ya blockage na ringi ini riake ritirakorwo rikiruta wira uria kwagi koguo ri na thina koguo ndagitari no nginya arore exactly jaundice no irauma ku nigetha hota gukorwo kimithondeka ya keri ni wakora ati ciana ri ni makoragwo magikirwo kindu gitagwo kwina special kwina tawa special uria makoragwo makiigiriro iguru waguo na ugakora kana niyo etagwo light therapy koguo nyamu yo iramurika mwana ucio ri ni arakorwo akimurikwo ni itawa riu na niyo simple terms ni jonde mai na igwa mathibitari ni kana kigwetwo mari radio ni kana ma TV ni niyo etagwo light therapy na ringi for example tando gikorwo undu uyu gikorwo be serious no wikwo kindu gitagwo surgery na no ukorwo kirutwo ini riria ukorwo gicenjio ringi agikorwo uguo niguo gubataranitie agiko ndagitari na menya ati ini riria no nginya rirutwo ri ni gubataranitie mundu ucio ekwo surgery nigetha undu ucio ukorwo ugithondekwo na njira nene yes na kiuria kia mwisho tukirikiriria tafarira eno ona Kimani gwiciria kiuria giki ni kiria kira muthikiriria ni areyuria haria hihi murimu uyu ni hatari tumamenyithie murimu uyu no ukorwo wi serious ungiaga kurigitwo ungiaga gutengera marigiti narua murimu no ukorwo wi serious na kana murimu uyu ni utiritagwo na ni uhonaga kana ni uthondekagwo na ni uhonagwo especially okorwo murimu wa kunyitaga tene na wa umenyaga tene ugathie ugathondekwo koguo murimu uyu ni uhonagwo ungithondekwo no urehe hathara kana no ukorwo wina thina munene muno ungihuthiriria murimu uyu wow na ni hega muno hau twakorwo tukimerethera ni njui mwiroreri ni akorwo akimenya jaundice ti kindu kimwe kirarehe na ni twakimuthereria kugikorwo we wina thina wa thakame thina waku wa thakame wakora ati red blood cell iria ci thiini wa thakame yaku ni ciakorwo ci destroy murimu no ukunyite na no ukorwo wina murimu ucio na ne twacoka twacugweta ringi ndacokera handa andu amwe roreri uri ringi bakorwo akigira tha ici ati riria ini riaku riagia thina ini riaku riagia thina kuruta wira uria batie gukorwo ikiruta we no ukorwo wina thina uyu wa jaundice na kugikorwo kwina blockage yo yothe na riria rakora ati riria ratuma ati bile tondu ini haha the main thing turarora hari ini kathikei ni nyongo koguo nyongo ni rutaga I think ni pancreatic nini juice ekakorwo kuruta juice iria ifro thiini wa haria batie guthi kuruta wira we no ukorwo wina thina wa jaundice koguo hau niho twagikorwo tukielaborate koguo nigetha mundu akauga atirihi ni the same ate we ni ngira go ndina murimu wa kiria na dina symptom yo ya blockage kana ni kana ni thina wa thakame koguo indo icio ithatu ni cirarehe murimu wa jaundice ngwicira ni twakorwo tukimathomithia wega na ni twakorwo tukimera it is a very dangerous disease koguo ni wega twirore na nikio turoka guthomithia no baririkanie wega kathikei itu tutiroka guthomithia tatu wi ndagitari is just giving information nigetha gwakorwo kimenya atiri niki githia na mbere koguo maundu maito especially 100% kana tuge gicunji kia 80 ni kiria ko thiini wa laboratory na tikuga ati ngina mundu uri wi haria nja tondu kuri andu makimenya ngina murimu ni ki ringi ni African way kana dawa cia kimerera koguo ithui tutirakorwo tukihutia muno uhoro wigi uria ungihona kana uria ungika but we give just the details uria ungikorwo ringi ukienda guthi guthondekwo but we cannot advise niki ungiria kana niki unginyua tondu tutiri ndagitari acio aguthondeka kana medical doctors koguo gwiciria ni wathoma kindu kigi jaundice we woritie gwiciria ni wakorwo kimenya ndeto ino na njira njega na ni wathoma ukaundu nyingi Kimani waema na ni njitagwo kathikei nginyagia Saturday na tondu muci ukuaga ngaguro ithui twita Ugi Media tutigagirira ni twakugagura na tafarira mwaki no hakinya ni nyimbo tutigagirira ni twagucanjamura o wega mohoro namo tukumathagira kuma ituri ciothe cia bururi ya andu a Ruma ithui turaungurucuka tuco tuothe tutigirire ni twakwiga kuo Ugi Media uyu ni mucie wa ruriri.